Omuthe SYMO gwenda tucothiririe roho wagi. Okay. Roho wagi na nitugucothiriria roho ngi witagwo wa ndudu. Roho wa ndudu. All. Na nĩ njĩra ũngĩona saitani kĩndũ arahũthĩra ndakĩhũthagĩra oroguo. Okay. Kĩndũ arahũthĩra ndahũthagĩra oroguo. Asa. Nĩguo. Andũ arauga nĩ matũmagĩrwo kĩrĩa ona gũtuĩka andũ matirenda twario ndeto ici no nĩ tũgũciaria. Nĩguo. Tondũ niĩ ngatiga kwaria ndeto ici. Itarĩ ndona ibago ici cikoragwo ciana gũkũ ciĩkĩrĩtwo itingi-inĩ cia thitima cieherio. Ciandĩkĩtwo muganga kutoka Kisumu, muganga kutoka Makueni, itarĩ cieherio. Ndigatiga kwaria ũhoro ũyũ tondũ nĩ kuonania saitani arĩ wĩra-inĩ. Very true. Koguo nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũhĩgia andũ na kũhingũra andũ maitho. Ndĩrenda twarie maũndũ macio matatũ. Merĩ, roho wa ndudu na roho wa wagi. Okay. Na ndudu rĩ ũngĩrora wone aganga matihũthagĩra kĩndũ oroguo. Okay. Na maita maingĩ mahũthagĩra indo iria tũigaga thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ kana kĩerũ, indo iria ci mũgiro, indo iria Ngai akananĩtie itikae kũhũthĩka rĩ, ũkoraga naguo mũno ũngĩ wa saitani rĩ, nĩcio saitani oyaga akambĩrĩria kũhũthĩra. Ta rĩu ndudu rĩ tuga nĩ hũthĩkaga mũno nĩ aganga roho wa macakaya. Nĩ wanjĩrĩte ũguo. Ihũthĩkaga roho wa macakaya na nĩ roho wa kĩrero. Na nĩ ũkoraga nginya thĩinĩ wa famĩlĩ rĩrĩa maikĩrio roho wa ndudu, ũkoraga thĩinĩ wa famĩlĩ ĩyo matũraga na maũndũ macakayaga, gũtũraga na roho wa kĩrero, roho wa maithori hĩndĩ ciothe. Na rĩu ũmũthĩ ngwenda twambe ndagĩka ĩno tũcũthĩrie roho wangĩ. Ngirĩ nĩ roho ĩna maũndũ mana. Kĩndũ kĩa mbere, ngi nĩ roho wa gũthũkia matunda. Rĩrĩa saitani akũikĩria roho wa ngirĩ, ũkoraga matunda maku mothe kinya nĩ ciana, maũndũ maku mothe rĩ maotheremu waku rĩ ũgakora mothe rĩ nĩ mathũkio nĩ roho wa ngi. Wa kerĩ nĩ roho wa kũmeneka. Nĩguo roho wa kũmeneka, rejection spirit. Na wa gatatũ rĩ nĩ roho wa inegene. Ũkoraga hĩndĩ ciothe ũgakoraga thĩinĩ wa family kwĩna roho wa inegene, mũtiraiguithania na mũtumia waku, mũtiraiguithania na ciana, mũtiraiguithania na andũ, tondũ nĩ roho wangi. No ũcio ũngĩ rĩ, ũndũ ũcio ũngĩ nĩ roho wa stagnation. Thiĩ na ndĩ kũndũ ĩthiaga, ngi ĩthiũrũkaga handũ hamwe, ĩthiũrũkaga ĩgacoka. Rĩu koguo rĩrĩa wĩna roho ũyũ wangi ũkoraga ndũrĩ kũndũ ũthiaga. Nĩguo ona ũngiuma haha nĩ wathire nginya mũrĩmo, no ũtũraga ũthiũrũkaga. Roho ũrĩa wagũthiũrũkagia kwanyu Kandara, roho ũrĩa wagũthiũrũkagia kwanyu Kangema, ona wathiĩ Amerika ũgakora ndwagũtigire tondũ nĩ possession wacenjirie, no roho ũrĩa rĩ bado no ũkũbuataga. Na kuga atĩ tondũ nĩ wacenjia itũra ti kuga atĩ maroho matigĩrĩ kũu, no megũgũkinyĩra tondũ roho ndũĩ matũra. Yes, murega arata itu ndamugeithia, ni ndi mwega muno, marĩtwa makwa njĩtagwo SYMO K. Praise God. Amen. Muthe ndina ndungata ya Ngai na wakimenya riu rĩrĩ gũkũ. The Holy Spirit no nginya agakorwo agĩcera gũkũ. No nginya riu tukagithanagia ngeithi icio. So karibu sana na ndina Pastor Sam na ena ndeto njega muno muthenya wa ũmũthĩ, kana kĩhunjio kĩega muno muthenya wa ũmũthĩ, kana testimony athia tukanĩtie maũndũ macio mothe kuoguo na andũ nĩ mamwendete muno nĩ njũĩ ũguo. Na he mũtumia kana mũirĩtu ũranjĩrire SYMO arega kũrehe Pastor Sam part 9 gũka njine gĩcagi kĩanyu, na nĩ njũĩ nĩ aranjĩrĩ ndorera. Nĩ ũraimagine Pastor Sam ũrenda gĩcagi gitũ gĩcinwo? Nĩguo aranjĩrire gũka gĩcagi gwitũ acine na ndarĩ gũkũ Rũraya. Rĩu nona mũndũ agĩkarĩ handage oke nginya kũu rĩ, nikwenda wĩke ũguo, nĩkĩo ndarehe ndungata ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, na ngwĩraga ũkĩigua wĩ harĩa hagĩrĩire. Na ũhoro wĩgiĩ broti iria ndĩrakwenderia nĩ ngwenda ũngũririkanie mũhunjia atanatũgeithia kũrĩa mwena wa Katutu. Na Katutu is a very nice town, a very good town. Town ni handũ hega, mũgũnda wĩ hakuhĩ na rami actually. Na hau mbere he town ĩtagwo gwĩtagwo Kabati ya Matu. Kabati ya Matu nĩ kuci yaciumaga milioni na milioni 2 na milioni 3. Nĩ kũndũ gũkũrĩte na njĩra nene mũno. Nĩ taũni ĩkũrĩte piũ, ona ũngĩthiĩ hau Google Kabati Matu nĩ ũkuona taũni ĩyo nĩ njega mũno. Na director anjĩraga kũu magĩthiĩ maringagĩrĩrio kĩa 200,000 kĩ hau taũni-inĩ makarega kũgũra, makauga kĩũthiĩ tũtingĩgũra. Na rĩu no igwa cirauma milioni 2 na
So kundu kwina potential muno na nigukura ni ihenya. Katutu ni ndirakuririkania ati nigwendeirie broti ho ile dashi taka Katutu commercial hub na broti cio andu magikenio muno ni cio na magitharana muno. Riu ndina mugunda ungi wi hau o hau hakui ndirakwenderia ciringi 140 kia gia 50 by 100 kuhina rami kundu kwina mai kundu kwina thitima na kundu gwakitwo muno. Actually ona andu aria ndendirie Katutu commercial hub phase 1 ni makite tumicii twega muno tumicii ungiona onawe enjoy. So tondra kureheire project ino ndugetikire ikuhituke ndire na mugunda munene no kanini na wakenda kugura ndakwira cash ni ciringi 140 na installment ni ciringi 160 ukagira deposit ya 50 okoro yo installment balance ukarehera mieri 6 na wakenda kubuka kana kugura akoro diaspora hura na beno ya thimu 0715 99 9909 ndimicokere 0715999909 kana na nino hure na 0724 33 13 0724 33 na kabuni ya tayari to Katutu mena broti na nyuki mena broti Isinya mena broti Joska mena broti Thika. Riu ni kuria we ungienda icio ndakugwetera ni one of project iria twina cio thaici icio ingiri wendo horo makiria hura namba icio ndakuhe nigetha hitwaranirie nawe kana mwaranirie na Kamori ona wenda mugunda ikemwe wenda mugunda ikaigire kwaza na kuma tu urai migunda ku muri miando itu ni kwega. So hura namba icio cia thimu riu ndire no ndungi tiga o ko introduce ra ndungata ya Ngai none other than Pastor SYMO ora all the way from CCI umoja 3 a man of God. Muthuri tucemanitie nake na Ngai gwati ni ndiramubataraga mwaka uyu na Ngai ni mwega muno tondu by the way ungihoka Ngai ni akurehagira the right people itiguo tondu tariu ni Pastor SYMO na tigo kugathiriria kana kita kana tondu rari uguo tondu wi haha ni hingukite maitho na njira nene muno na ndakwirire kuma rira twacemanirie no kiambia guciogisha rugano rwaku rwa mbere ndi ndamakite ngiuga nyambe thimirio part 1 riu tuikarania nawe ri ni ndakwirire maundu riu ndiramoya oro uguo ndiramoya riu na ngwe ingi na kumoya na ngwe iyo ingiri ni kuratuma riu nginya kiroho ngathie njuhigite muno uguo wokire gukuna purpose na toni ni thimu iria huriirwo haha ni andu people love you so much. Amen. Na niuma hingurite maitho na ngakena muno tondu ona waigua uguo no kwenyihia ore nyihio kanjira SYMO reke tuthie na mbere na kuhe andu aya kiugo ucio niguo wira uria tweteirwo ngaigua ndatika muno. So riu ni ngukuhe kamweke gaka ukiaraniria na andu aya itu niguo ini kwenda gukugeithia mwiroreri witu niguo wa SYMO TV haria hothe uri njui mwathani akumenyereire na ni amenyereire na igure gio macio mothe ngakena ni tondu ritwa ria kwa ibuku-ini ria muoyo ukohe kindu kingenagia nikio kiu koguo karibu sana tugithie na mbere tafare no itu ya maundu ma kiroho niguo karibu sana ni ndi kwenda kwamba kwaria ringi kwenda riu tuthie na mbere kuma hau ngwenda kwira mundu na ndoni makoretwo makienjuria ciuria niguo ani ngwenda kwira mundu akuaga arikia wira wake mundu akuaga ni kurekia wira mundu arikia wira wake no guo kuaga okay no utarikitie wira waku ndungikua niguo ni tondu o mundu ni ari gitumi giake kiria gitumite aciarwo niguo na ona shaitani angienda gukuraga utarikitie gitumi giaku niguo we mwenye no wendire gukua utarikitie gitumi giaku uguo ndangihota niguo nikionaga maita maingi andu makigera moritu maingi muno ni shaitani kwenda kunina gitumi kiao okay no mundu atarikitie wira wake guku thi niguo ndangikua okay ona shaitani no amuhinyiririe ora ngimuraga okay ta riu mbere njugite uguo emwe mai mamwanjiria atiriri yo mam nginjira ni nda guciara ri ndeciritie kuringana uria ndaikaraga ri ngeciria gukuraga okay tondu ari muhinyiriku kana niki ni ari muhinyiriku tondu hindi anjiraga ati ni araragira muno akona thina muingi muno na muturi uri ikaraga na my mom ona demoni ni ugu ni aheaga ciugo cia witikio muno cia kunyumiriria
akĩnjĩra atĩ he ndiahoire igũrũ rĩkĩrekia kĩng'ori atĩ ndarenda kĩndũ gĩa kũhe atĩ ndĩ mũnini atĩ akĩhoya atĩ hingo ehingĩrĩte nyũmba ararigwo egwĩka atĩa atĩ akĩhoya ndomenyaga kana nĩ mbĩa ya gũithirie kũmbũrĩ ĩrĩa yarĩ ya maratathi atĩ kũmbũrĩ ĩkĩgwa thĩ na akĩoya agĩthiĩ akĩgũra kĩrĩa ndabataraga kũrĩa gĩcoka rĩu nĩ iguaga atĩ nĩ tũrega kwaria ũhoro ũyũ ũhoro wa rejection na tugaga atumia mwana enda no amenye no mũikĩrie roho wa rejection kana mũthuri na roho ũcio rĩ ũmũbuate ta rĩu he mũtumia wĩtagwo mamu wa Musa amũciara rĩ ona gĩkorwo ciana cia kahĩ nĩ cioragagwo we atangathire akiuga mwana ũyũ ti wa kawaida agĩthiĩ akĩmũtwara rũĩ-inĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama nake mũtumia wa mũirĩtu wa Farao andũ maigaga nĩ gwĩthamba ethambaga nĩ wathiaga gũthathaia ngai ya ithe yaikaraga rũĩ-inĩ amwona rĩ nake akonfessire mwana ũyũ ti wa kawaida tondũ mamu wao nĩ akonfessete mwana ũyũ ti wa kawaida koguo nake akĩgĩa favor no kwa confessete nĩ mũũru ũngĩakũrire nĩ oragwo koguo nĩ wega mũno na gĩkorwo ciana ithuĩ twĩna ciana confess mwana waku ti wa kawaida ambĩrĩrie kũmũrathĩra maũndũ ona arĩa nda ũkuona nĩ agatuĩka kĩu wamwĩta ndagĩtarĩ ũgũkora atuĩka kĩu tondũ we nĩ wambĩrĩirie kũmũrathĩra arĩa nda no ũngĩambia kuuga ũguo ekũingĩrwo nĩ rejection tondũ tũingire haha ũhoro wa Jefitha rĩu nĩ ngũririkana ũguo nĩkĩo gĩatũma njuge ũguo ndingĩkua itarĩkĩtie wĩra wakwa atĩ mai mamwe agĩciria atĩ Kunjuraga nĩguo anjĩrire na njĩraga ũguo akĩreraga maithori atĩ agĩciria atĩ Kunjuraga atĩ akĩoya maĩ agĩkĩra ndoo agĩcoka atĩ akĩnjikia na mũtwe agĩcoka akiuga atĩ athiĩ kwa neighbor atĩ nĩgetha rĩu akore niĩ nĩ ndakua agũikia na mũtwe ũguo rĩu akiuga ndekwenda kuona ngĩkua atĩ agĩthiĩ kwa neighbor akore nĩ ndakua no acoka rĩ ecidĩtie rĩu nĩ nguire rĩ atĩ akorire ndoo nĩ itĩkire maĩ nĩ gũire na ndĩ mwana mũnini na ndoo ĩrĩa yagũire kiuga ndekunjũraga nĩkĩo ndoka kuga haha mũndũ akuaga nĩ kũrĩkia wĩra na nĩkĩo rĩu ndĩ haha nĩgetha nyũmĩrĩrie ngoro cia andũ angĩ tondũ SYMO kwĩ andũ marahũrĩra thimũ ũguo mũndũ akanjĩra rĩngĩ nginyĩte mũico na ngamwĩra ndũngĩkua ũtarĩkĩtie wĩra waku na nĩ ngwĩra mũndũ ũratwĩrorera haha na andũ arĩa maragera moritũ-inĩ arĩa maragerera mbara-inĩ ndoka gũkwĩra atĩ ndũngĩkua ũtarĩkĩtie wĩra waku Ngai ena mũbango mwega igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre waku na andũ arĩa monaga maũndũ ta macio ũrona mathĩna ta macio ũrona nĩ andũ arĩa Ngai etete ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama kapore Judges rĩu ndaragĩrio ũguo nĩ andũ Judges nĩ ibuku rĩa atirĩri bũrũri 7:13 he mũndũ wetagwo Gideon rĩtwa Gideon nĩ minĩte warrior mũndũ wendete mbara na hingo Amaleki nĩ mahinyĩrĩirie Amidiani nĩ mahinyĩrĩirie Isiraeli mũno no Ngai acagũrire mũndũ wetagwo Gideon no Gideon nĩ tũrona ena itũmi cia kuga atĩ we mwenyewe ndegũtungata Ngai tondũ gĩtũmi kĩmwe ararũgamĩra iga niĩ nĩ mũnini mũno nyũmba ya baba nake agacoka akaiga niĩ nĩ mũthĩni mũno nyũmba ya baba no Ngai rĩ thiĩ twakĩmenyaga Gideon nĩwe mũnini na kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩrĩrĩ hau Ngai atũmire thũ irote kĩroto na igĩtarũranĩra na hingo Gideon nĩ araigua hau akĩmwĩra atĩrĩrĩ ndona mũgate wa cairi wagaragara hema-inĩ cia Midiani kamũgate ga cairi wagaragara hema-inĩ cia Midiani wacigũithia na cioya mũnduru na nderaga andũ kanitha-inĩ mũgate process ya mũgate rĩ no nginya wambe ũkorwo mbarĩ yambe kũre kwĩ maũndũ Ngai arekaga tũkũre kĩroho Ngai ndangĩkũhũthĩra wĩ mwana he maũndũ eraga wambe ũigue kiugo kĩa Ngai ũkorwo wĩ mũndũ mũhoi nĩgetha wakũra kĩroho rĩ hingo ĩyo nĩyo mbarĩ akũgethe na toro ũguo rĩu nĩ wagethwo wakerĩ rĩ keki rĩ yageragĩrio gũkandwo kwĩ hĩndĩ SYMO Ngai atũgeragĩria process-inĩ ya gũtũkanda ũgakora thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku nĩ maruo nĩ kũrĩ na gũkandwo ũrakandwo nĩ kũragerera maũndũ ma maruo nĩ ũragerera mathĩna nĩ ũragerera moritũ no nĩ gũkandwo ũrakandwo nĩ Ngai ũndũ ũcio ũngĩ nĩ sako keki nĩ ya gĩthiũrũrĩ ũgakora thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku ũragera maũndũ maku marathiĩ gĩthiũrũrĩ
matirathi uria urenda uraruta wira ukonaga nduri kundu urathie no process ya guthondekwo ni Ngai nigetha utuike keki ingi process ingiri ni ya gutwarwo thiini wa mwakini kwi hindi andu a Ngai riria Ngai aratutura tukiragira mwakini SYMO tukahia ugakwa thiini wa mutura ku ni kuri na maundu maragucina ugakora ringi ona ni ciana ni kihiko gigucinire no guthondekwo urathondekwo ni Ngai na warikia kuma process ino ri ugiaga mucamo Ngai agakuheratha na ndenda kweriria andu ringi maragerera process ino ya guthondekwo ni Ngai ndoka gukwira ati kiria tuonaga keki tukamiririria ni kuri ikiro ikoragwo ikirite no ngithoma thiini ibuku ria Jeremiah 18 Ngai amuraga Jeremiah atiri we Jeremiah ikuruka kwa mumbi wa nyungu na wakinya kuu kwa mumbi wa nyungu ri kuu nikuo ngakuhera uhoro wako Ngai endaga Jeremiah ikuruke kwa mumbi wa nyungu amonie process iria mumbi wa nyungu ageragera nigetha nyungu igatuika ya kuhe mundu ungi kindu gia kuria na nderaga mundu he kindu kimwe giateithirie mundu wetagwo Gideon kuhota mbara iyo erire andu ake atirire aiguire kiroto kiu amerie thii moe karumbeta mukanyite o mundu anyite karumbeta gake na moko tondu hindi ria moritu moka hindi ria turagera mbara-ini cia kiroho SYMO tubataraga kwambararia Ngai ira Ngai ni agiriire ona kwina moritu ndukae kuiga karumbeta gaku thi thii na mbere na kwambararia Ngai thii na mbere na kwira Ngai ni agiriire ona korwo ndunare hoi ona korwo nyumba ni rahingwo thii na mbere na kwira Ngai ni agiriire iyo ingi process ya meri atiri ekire ameri atirire oya hai nyungu mucoke thiini wa nyungu yo ri mumikire imuri tondu riria twaharĩrĩrio nĩ Ngai kĩrĩa gĩbataranagia ningĩ kũhota mbara cia kĩroho nĩ honokio wĩna ũhonokio nĩ ũkũhota mbara ici cia kĩroho koguo ndĩraria na andũ rĩngĩ maragera mbara-inĩ icio rĩngĩ no Ngai ũrakũharĩrĩria na kũharĩrĩria gwaku rĩ niĩ nĩ ngwĩtĩkia atĩ nĩ ũkũhota mbara iria irakũhinyĩrĩria ũmũthĩ SYMO ngwenda tũcũthĩrĩrie roho waki roho wangi na nä tå gå cå thä rä ria roho ngä wä tagwo wa ndundu roho wa ndundu na nä njä ra å ngä ona caitani kä ndå arahå thä ra ndakä hå thagä ra oro å guo kä ndå arahå thä ra ndahå oro å guo aca andå arauga nä matå magä rwo kä rä a ona gå tuä ka andå matirenda twario ndeto ici no nä tå gå ciaria tondå niä ngatiga kwaria ndeto ici itarä ndona ibaå ici cikorwo ciana gå kå ciäkä rä two itingä-inä cia thitima cieherio ciandäkä two muganga kutoka Kisumu muganga kutoka Makueni itarä cieherio ndigatiga kwaria å horo å yå tondå nä kuonania caitani arä o wä ra-inä koguo nä tå gå thiä na mbere na kå hä gia andå na kå hingå ra andå maitho ndenda twarie maå ndå macio matatå merä roho wa ndundu na roho wa ngi na ndundu rĩ ũngĩrora wone aganga matihũthagĩra kĩndũ oro ũguo na maita maingĩ mahũthagĩra indo iria tũigaga thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ kana kĩerũ indo iria ci mũgiro indo iria Ngai akananĩtie itikae kũhũthĩka rĩ ũkoraga naguo mũno ũngĩ wa caitani rĩ nĩcio caitani oyaga akambĩrĩria kũhũthĩra ta rĩu ndundu rĩ tugaga nĩ hũthĩkaga mũno nĩ aganga ĩ roho wa macakaya nĩ wanjĩrĩte ũguo ihũthĩkaga ĩ roho wa macakaya na nĩ roho wa kĩrero na nĩ ũkoraga nginya thĩinĩ wa bamĩrĩ rĩrĩa maikĩrio roho ũyũ wa ndundu ũkoraga thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩyo matũraga na maũndũ macakayaga gũtũraga na roho wa kĩrĩro roho wa maithori hĩndĩ ciothe na rĩu ũmũthĩ ngwenda twambe ndagĩka ĩno tũcũthĩrie roho wa ngi ngirĩ nĩ roho ĩna maũndũ mana kĩndũ kĩa mbere ngi nĩ roho wa gũthũkia matunda ngi rĩrĩa caitani akũikĩria roho wa ngirĩ ũkoraga matunda maku mothe kinya nĩ ciana maũndũ maku mothe rĩ maotheremu waku rĩ ũgakora mothe rĩ nĩ mathũkio nĩ roho wa ngi wa kerĩ nĩ roho wa kũmeneka nĩguo roho wa kũmeneka rejection spirit na wa gatatũ rĩ nĩ roho wa inegene ũkoraga hĩndĩ ciothe ũgakoraga thĩinĩ wa bamĩrĩ kwĩna roho wa inegene mũtiraiguithania na mũtumia waku mũtiraiguithania na ciana mũtiraiguithania na andũ tondũ ũyũ nĩ roho wa ngi no ũcio ũngĩ rĩ ũndũ ũcio ũngĩ nĩ roho wa stagnation thiĩ na ndĩ kũndũ ĩthiaga ngi ĩgĩthiũrũkaga o handũ hamwe ĩthiũrũkaga ĩgacoka rĩu koguo rĩrĩa wĩna roho ũyũ wa ngi
ukoraga nduri kundu thiaga niguo ona ungiuma haha no athire nginya murimo no uturaga uthiurukaga roho ria wa guthiurukagia kwanyu kandara roho ria wa guthiurukagia kwanyu kangima ona wathie America niguo ugakora ndwagutigire tondu ni possession wacenjirie no roho ria ri bado no kubuataga na kuga ati tondu wacenjia itura tikuga ati maroho matigwe kuu no megugukinyira tondu roho ndui matura SYMO ni uguthomera thiini wa Thama 8:21 Okay. Exodus 8:21. Exodus 8:21. Exodus 8:21. Ndi riu gatarageria uguo. Kwi andu mataranyita mabuku mau na Gikuyu. Exodus ni Thama 8:21. Thama. Kidemirole. Ni ibuku ria Keri. 8:21. 8:21. Nyambĩrĩrie o hau ambĩrĩria na 20 ningĩ Jehova akĩra Musa atĩrĩ ũkĩra rũcinĩ tene umĩrĩre Firaũni agĩthiĩ rũĩ rwa Nili ũmwĩre atĩrĩ Jehova ekuuga rekereria andũ akwa mathiĩ nĩgetha makandungatĩre ũngĩaga kũreka mathiĩ-rĩ ngũkũrehera mĩrũmbĩ ya ngi ndehere anene aku na andũ aku ona ndĩcirehe nyũmba-inĩ cianyu nyũmba cia andũ a Misiri ikũiyũra ngi ona ningĩ ciũre thĩ kũrĩa guothe marĩ na tigo hau one Ngai ũrera Firaũni nĩguo akamera atĩrĩrĩ rekereria andũ akwa nĩgetha mathiĩ makandungatĩre na warega gwĩka ũguo-rĩ thĩinĩ wa bũrũri waku-rĩ kana wa itũra rĩaku-rĩ nĩguo na thamaki akuri guku ihura ngi mirurumba ya ngi nyingi na toroguo nginya ngi icio ri cihure migunda na nikwenda kwira mundu uratwirorera he maundu mangituma Ngai akuhure na ngi na he maundu mangituma Saitani akuhure na ngi na kire kingituma Ngai akuhure na ngi ni hindi iria warega gutungatira Ngai na orea mundu to SYMO Ngai atwitite na gitumi kiria kinene muno ni tutungatire Ngai na Ngai riki kwindi arekagiriria iherithia thiini wa miturire itu hindi atwarega gutungatira Ngai na indo citu na mbeca citu umenye kwindi Ngai arekagiriria ngi akarekereria gikuũ ugakora thiini wa wira wa moko maku ni kuri na ikuũ cia ngi ni kuri na giconoko ni kuri na kuregeka kwa wira wa moko maku tondu Ngai ni arekereirie roho wa ngi thiini wa muturire waku na ndihari na andu nginya ringi umuthi uguo maraiga pastor ni njonete maundu maya tondu kindu kia mbere ri Ngai atwita ni kwenda kwira mundu uratwithikiriria Ngai ni endaga faida kuri ithui Ngai ndarutaga wira utari na faida na Ngai atumbire SYMO nigetha ithuĩ tumuhe faida na faida iria tungihe Ngai ni kumwambararia kou hindi iria twarega kwambararia Ngai ndangikena ni kwaga kumwambararia na kiria angirikaga ri ni kurekereria ngi tondu thina wa Firaũni ndwari kindu kingi ni kugiria andu mathie magatungatire Ngai ni kugiria Ngai andu mathie matungatire Ngai na indo ciao ni kugiria andu mahe Ngai ugoci kou hindi iria twarega gutungatira Ngai kiria Ngai arekagiriria ni roho wa ngi ugakora thini wa muturire waku ri ni kuri maundu marakua ni kuri na maundu maranunga SYMO ono ngigithie tugaga maita maingĩ wĩna roho wa ngi uthiaga nginya kũria wĩra ugakora ngi ikinyire mbere yaku tondu nĩ roho wa kũregeka ũgĩthiĩ kũria ayukĩrwo na harĩ korwo nĩ ũrokire ira na harĩ korwo okĩte sande ũkaigua toranunga na roho wa ngi nĩ kĩndũ gĩtangĩoneka na nĩ njugaga maitho maya mationaga kĩndũ gĩothe nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo germs na virus maitho maya matingĩona ũbataraga microscope nĩgetha wone germs na ũguo nĩguo ona ithuĩ mũtũrĩre ũyũ wa kĩroho tũbataraga kuona maũndũ na ritho rĩa Ngai koguo rĩngĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ ũthiaga kũria wĩra wĩna roho ũyũ ũgakora wathi kuria wira no ngi kumete thutha ona ikinyire mbere ona mundu ucio akwira we gutiri wira tondu wina rejection kana ukaigatanio ugekwo matarau SYMO ni gutiri mundu ngienda giconoko na giconoko ni maundu maria ni gutukanirwo kwothiu ni maundu maria we utangienda kuona na maitho maku very true na niguo tuiga ati Ngai ni arekagiriria roho wa ngi thiini wa muturo waku na Saitani ri
no arekereirie roho wangi ona turaria ringi na handu thiini wa miturire yao kiria saitani arekereirie ni roho wangi thiini wa miturire yao ukoraga tugie ni roho inegene gutire ringi family arega gutungatira Ngai ugakoraga ringi ri kiria saitani arekereirie roho inegene gutire mundu mangiiguithania na mundu ri ungi ciana na muciari matingaria kindu kimwe tondu ringi ri Ngai ni arekereirie roho wangi kana saitani ri ni arekereirie roho wangi thiini wa muturire witu na tugaga o mundu aciaritwo nigetha huthike na no huthike mwena uria we mwenyewe ukwenda no huthike mwena wa Ngai na no huthike mwena wa saitani na Ngai no akihoto tau umuthi SYMO Ngai ogigwa ndugutungatira Ngai Ngai ateaga kihoto kiu giaku niguo ogigwa ndukumutungatira Ngai ateaga kihoto kiu giaku o itua ri wothe watua Ngai ni agutuagira na kihoto kiu na ikyo ndere twaririe maundu maya mangi tondu kire kinyaririte andu kire kiumite andu thutha thiini wa miturire yao ni mahura maya mangi ugakoraga gutiri undu wakureka maundu mothe ni gukua marakua ino ngiukaga ungiona handu ngiroka ni handu hena kihera kiuru nima kana handu hena giko na thiini wa nginya miturire itu ni ngwiraga SYMO ungiona mundu akigia giko na guku na iguru already mundu wana thiini akoretwo akenunga uru muno riu ni giko kiumanite na guku iguru nigetha tukione no ngoro-ini ciake na maundu-ini make mothe ena giko koguo ndirari na andu ringi ni turea ihuritwo ni ngi na ni toka kweheria ngi icio thiini wa ritwa ria Jesu umuthi gutire ngi turatigia inde kana ngi icio ciaragia thiini wa family ni ngi icio ciaragia nginya thiini wa ciana citu ni ngi icio ciaragia kihiko-ini kiu icio ciinegene umuthi ndirenda tuhoere andu aya Ngai na tutangathe gutire ngi ona emwe SYMO ikwarahuka thiini wa miturire yao tathomera hau Exodus 8:24 Exodus Dama 8:24 ikugatiriri na uguo noguo Jehova ekire ngi mirumbi minene ikiyura nyumba ya uthamaki wa Firauni na igitonya nyumba cia anene ake naguo bururi wa Misiri wothe ukianangwo ni ngi icio tacokera ringi na uguo noguo Jehova ekire ngi mirumbi minene ikihura nyumba ya uthamaki wa Firauni na igitonya nyumba cia anene ake naguo bururi wa Misiri wothe ukianangwo ni ngi icio riria Musa aregire riria Firauni aregire ri uguo noguo Jehova ekire niguo muthenya uyu ungi arekereirie ngi kihura nyumba ya thamaki na to kwa thamaki ikihura nginya kwa nene acio tondu roho uyu wa ngiri niguo no ukore nginya kwa thamaki ugakora atiriri family eiguite muno ni family thomu muno no ugakora okwehe kindu kiageire kuo ni roho wangi tondu gutiri kundu itangigia ona twari nginya angiko nginya guku ino 22 turaciuna nginya migunda niguo na ndire kwaria nginya na andu thiini wa migunda yao ukoraga ni roho wangi andu marutaga wira niguo na moko mao no migunda yao SYMO ndiri kindu ingiciara na umenye kiugo kia Ngai kiugite ithui twi ciana cia thamaki kona ni ithui turi thamaki na giko kwi andu makoretwo mahinyiririo ni roho wangi ni andu Ngai niguo ithui andu Ngai ni undu wa kwaga gwathikira Ngai ni undu wa kwaga gutungatira Ngai na indo citu ukoraga gutiri andu magiikaga na andu magakorwo mena mathina maingi ta andu Ngai ni tondu ni twarigirwo ni gitumi gitu ciana cia thamaki ithui ciana ni marigirwo ni mitugo ya thamaki magakirwo ni ciana cia ndumaini magakorwo ciana cia ndumaini ugakora SYMO ni ithui tukombaga niguo ni ithui tuhingagirwo nyumba ni ithui tunyaririkaga tondu ni ithui tuthiaga na tukari turia tukuru muno ona tukaga ni ithui tuthiaga maguru niguo ni ithui tuhinyagiririka muno tondu ithui tutiui gitumi gitu na ni kuria kwa mundu ratwirorera haha gutiri kindu kiuru niguo ta kwaga kwihokeka kwa Ngai kwaga kwihokeka kwa Ngai niguo tondu ithui SYMO Ngai ni atuheaga indo niguo no ithui tutikoragwo turi ohekeku kwi Ngai tutiko twihokeku kwi Ngai niguo no ciana cia thamaki uyu ungi ni makoragwo marehokeku muno no thamaki wao na nikiona ria twarega gutungatira Ngai na indo citu ria twarega kuruta taithi ria tũminyite indo citu na kuo mwena uyu ungi Ngai ethagiriria ngi thiini wa nyumba cia thamaki na nikirona o muthi uguo ithui ni kuregeka ni kununga
nä rejection nä gå tå ra tå kuamaga handå hamwe ona Ngai atwä hokera indo citå nä tå rarega kå må tungata nacio tutiramå nacio SYMO å ngä ona Ngai agä kå he mbeca akå heaga mbeca na gä tå mi tondå kwä hä ndä å tarä å ngä ona Ngai agä gå twara riri-inä å mwe atwaraga riri å cio å ngä na gä tå mi nä tondå kwä hä ndä atagå twarä te na agå twara hau na gä tå mi rä ngä å kanyitä rä ra må ndå å gakorwo na thä na å kanyitä rä ra må ndå å gabatara å teithio tondå Ngai ndagoke Ngai atä amå nengere Ngai ahå thagä ra må ndå na rä a twaga gwä ka å guo na indo citå å koraga kumanagia na hau twarega gå tungatä ra Ngai ngi ikaihå ra ng'ombe-inä citå maå-ndå-inä maitå mawä-ra-inä maitå no kå nunga maranunga å rakarigana må ndå wakora å rä a nekwendia arendia we ona ndå ragio å rendia atä a å rä a ciana cio nä irahika we ndå ragio ciaku iti å ragio nä kä tondå roho wa rejection nä waingäria thä inä waku na nä kä tåka kwaria maå ndå maya nä getha tå menye kana hihi nä Ngai tå hä tä irie okorwo ti Ngai tå hä tä irie tå menye thä inä wa mwena å rä a å ngä rä nä kå rä å thamaki å raria ta thomera thä inä wa Exodus 8:30 thama 8:30 thiä horo rä u thama 8:30 ikuga atä rä rä Musa agĩkiuma harĩ Firaũni akĩhoya Jehova nake Jehova agĩka ũrĩa Musa amũhoire nacio ngi ikĩehera Firaũni na anene ake na andũ ake na gũtirĩ ngia reke njokere Musa agĩkiuma harĩ Firaũni akĩhoya Jehova nake Jehova agĩka ũrĩa Musa amũhoire nacio ngi ikĩeherera Firaũni na anene ake na andũ ake na gũtirĩ ngi yatigarire no rĩrĩ tiga hau cokera hau rĩngĩ Musa agĩka atĩa Musa agĩkiuma harĩ Firaũni akĩhoya Jehova nake Jehova agĩka ũrĩa Musa amũhoire nacio ngi ikĩeherera Firaũni na anene ake na andũ ake na gũtirĩ ngi yatigarire koguo nĩ wahũthĩka kũingata ngi nĩ Musa na okũhe kĩndũ twagu nä gå korwo na tå gä tä a nä tugire Ngai ahå thagä ra må ndå na rä u å må thä å guo rä tå ngä tä a ndungata iria Ngai amå rä te iria cigä two hau nä tondå wa mä tå rä re itå nä cirä na hinya wa gå cenjia maå ndå marä a mangä korwo makuä te gwaku maå ndå maingä ona tå tirabatara gå tinda tå gä ka atä tå rabatara tu ndungata ya Ngai ĩingate ngi iria cianakorwo ci thä inä wa må tå rä waku å rabatara tu å gwetha ndungata ya Ngai Ngai amå rä te na nä getha kå ingatä re ngi icio ici nä ngi irä kå icio ikoretwo gwaku å rabatara tu ndungata ya Ngai na ndungata ya Ngai ingä ra no kuga gå tirä ngi ona ĩmwe ä gå tigara gå tirä inegene ona rä mwe rä gå korwo kuo koguo nä tå rabatara andå agå tå ingatä ra ngi iria cianakorwo thä inä wa mä tå rä re itå na tå ngä hota kå hå thä ra ndungata ici no å kore thä inä wa mä tå rä re itå rä nä kå rä ngi ciehera rĩngĩ nĩ ngi cia inegene rĩngĩ nĩ ngi cia kwaga kå hika rĩngĩ nĩ ngi cia kå regwo rĩngĩ nĩ ngi ona cia mä rimå ndungata ya Ngai ĩna hinya wa gwä ka å guo thä inä wa mä tå rä re itå tondå Ngai nä angä igire atä SYMO ngi icio ciehere rä ndangä akiuga tondå arä Ngai no ahå thä rire ahå thä rire Musa tondå o må ndå nä agä rwo nä gå korwo na Musa wake o må ndå nä arä Musa wake Ngai nä akå hete må ndå å rä a å ngä kå rutä ra igongona rä rä a na kå rutia å kombo na gå tigithå kanie na maå ndå marä a mothe makå hinyä rä tie kenyambe ngwä re atä rä rä ngi nä kä tamba å thomere thä inä wa rä rä wa kå herethu 11 Koherethu 11 kende merore haha Koherethu rĩ New Testament nĩ mũhũmbĩri tũrio tũgataragĩrio ũguo ndĩrĩ new old aya Koherethu Old Testament old aya Koherethu ndĩrona tarĩ kĩrĩa rĩu tondũ nĩ tũrĩũka haha tũgathoma mabuku maingĩ ũguo ũgakora karatathi nĩgetha ũgatigĩra nĩ watuĩka mũhunjia nawe Koherethu cigana 11
11 koherethu niyo na ndiwe koherethu ya nikigia tumanjue ikiria niyo o ta uria ngiguo itumaga maguta manungi wega magie na kihera kiuru ri noguo ukegu munini ukomagiriria ugi na gitio o tacokera hau o ta uria ngiguo itumaga maguta manungi wega magie na kihera kiuru ri noguo ukegu munini ukomagiriria ugi na gitio o ta uria ngiguo itumaga maguta manungi wega niguo magie na kihera kiuru no taguo kaurimu kanini gakomagiriria ugi munene na nigwenda kwaria gutiri mundu tari na maguta niguo o mundu nari maguta make SYMO ni uri maguta maku na ni tofauti na maguta makwa niguo na okuhe kindu kithukitie kana kininite andu ni kwaga gukuneka maguta wega ni kwaga gwikatia gukuneka maguta wega gukunekira maguta wega okay warega gukuneka maguta wega ri ngi ikagwa nguo ikagwa na kumanagia na hau ukaruta kihera ukaruta kihera kiuru ukanunga tu ona brother Pastor Samson niguo ni jamba yari na maguta maingi muno jamba yahitukaga na geti no ni tondu wa kwaga gukuneka maguta ngi ikigira niguo kumanagia na hau jamba kigia na kihera kiuru igikurwo maitho na turariria na andu khoini wa muthenya umuthi kakiro kia muthenya umuthi maregete gukuneka maguta mao wega ona ringi ni ahunjia mena maguta hiyo na ni andu mangihuthika muno ni Ngai no maguta mao ni maingirire ngi niguo marutaga kihera kiuru ugakora mundu ucio ni atunya andu ugakora mundu ucio ni akoma na andu ciiko iria reka ti cia muhunjia no niki ena maguta no ni ngi niguo yaingirire ikirehe kihera kiuru ikirehe rejection maundu make magikua na kumanagia na hau akihurunjuka te family ni tondu ngi ni haingirire niguo thiini wa maguta na ndihaka kwira na andu ni wega muno SYMO kwimenyerera niguo thiini wa maundu maya tuturaga kaurimu kanini kaurimu niguo koheru iga kaurimu kanini ni gakomagiriria ugi munene umuthi ni andu igana turariria ni undu wa maguta mao kuingira ngi andu mangituika andu abata nginya thiini wa family ni citu ugakora kaurimu kawa njohi kaurimu ka njohi kaurimu tuga bangi gakomereria kiheo kinene mundu ngigatuika MP mundu ngigatuika muthamaki no ni tondu wa kaurimu ga company gakomereria kiheo kinene kia mundu ugakora iyo maguta mau no maitirwo niguo nginya urona gugithii na mbere nginya guko mitambo-ini ni kwaga kuhuthira ugi ni ngi ingirite maguta-ini niguo na maguta mau no maitirwo ona rionaga andu magika maundu moru ni ngi ingirite maguta-ini na maguta mau ri ugakora maruta kihera kiuru ugakora mundu na guku ona ndungira kumwona anikitwo tondu ni ngi niguo iraruta kihera ugakora mundu eka kaundu kanini ni kauma kaundu pete kaundu kanini uguo muno ugakora ngi ni aige SYMO ndikura kuga uguo no ni andu igana twana igua andu mena maguta andu mangiteithia family andu mangithii handu ugacoka igua giko kiu ni ng'ania weka ukamaka niguo tondu ngi ni aingirire maguta-ini ni atumia igana turariria haha ona ringi mundu umire kwa muthuri wake ni kaundu kanini muno uguo mutumia waikarite kihiko-ini miaka 40 mundu waciarite ciana gukoka kaundu o kanini tuga kigotharia gakaingira maguta-ini kihiko gikanunga gikaruta kihera kiuru ona gutire mundu ungienda gwitanio na kihiko kiu ni wega mundu uratwirorera haha kunikira maguta maku wimenye tau ni SYMO hetuki itangiteka ona twi ha mitambo-ini he mundu urana gaki karakuria kana pastor ni uri mundu twina guku ni makihuragira thimu geka ati no ngamenya iyo ni ngi irenda kurika ku irenda kurika maguta-ini manunge na ni kugenda kumura mundu we uratwirora o haria urutaga wira o uria wikaga o kire wikaga ri menyerera maguta maku kindu kia mbere ri maguta ni marehaga utonga maguta ria twamukira maguta ma Ngai ria twamukira maguta ni kuri maguta ma biashara SYMO
ndakuri ni ukuhe mundu biashara yitikagira nini niguo ngai he undu akuhete wa gutuma we urie niguo na maguta mothe ngai agikuhe maguta maguta marehaga utonga tiga ni andu mahũthĩrire uru maguta ni marehaga utonga niguo na ni ndagukora atiri Joseph ri tondu na maguta one njera Biblia ugete undu wothe Joseph wekaga ni wagacagira ni watheremaga tondu mundu ucio ari na maguta ma fifa ari na maguta ma ngai niguo na ni wega kumenya kiria ngai akuhete nigetha thiini wa muturo waku kirehe utonga kuriwe na kirehere andu angi utonga na utonga ti pesa ona ndio ni werire andu utonga ni pesa utonga ti ukona pesa asa niguo Biblia ugete mungi mathotha makiwa ngai maundu maya mangi mothe ni marimu magathutha niguo ndurabatara kuiya nigetha ugie mbeca ndurabatara kuhenia andu nigetha ugie mbeca we urabatara tu kuhunjia kiugo kia ngai agiko we muhunjia na njira ĩrĩa yagĩrĩire mbeca ni igukuma thutha ona ũrĩa ũraiya yumaga ku tondu maguta ma ngai ni marehaga utonga no wamekĩrwo ngi kiria mekurehe kĩhera kĩũru gwĩ ciana ciaku ona ukire mundu ũngĩthoma thĩinĩ wa thimo 22 yugaga ritwa riega niguo rikirite mbeca very true ritwa riega ni rikirite mbeca very true wina ritwa riega mbeca rikirite fedha na dhahabu ria wina ritwa riega rikirite maundu macio mothe undu ucio ngiri maguta marehaga ne marehaga matunda okay ugakorwo na matunda wina maguta ri ni urahota guciara niguo no hindi ire wathukia maguta ukoraga thiini wa muturire waku ri nduragĩa na maciaro niguo ndurauma nduracira kibiashara ndurakura kwina maundu thiini wa muturire waku ri matarathi wega hanini tiga guthii wega uturaga wanu we ona matirathi ona ha tondu matiraona uturaga mwana kiugo kia ngai kiuga atiri Jesu akuraga akenenehaga akiendagwo ni ngai na andu tondu ni kuri tofauti ya kuneneha na gukura na ria toko twina matunda ri turi akuru nigetha turute matunda na matunda mangiteithia andu aria angi tondu matunda to makurio ni SYMO matunda ni makota guteithia andu aria angi koguo ni urabata gukorwo na matunda undu ucio ngiri ni fifa okay hindi tokona maguta ma ngai ngai kiria akegereria thiini wa miturire itu ni fifa okay hindi tokona maguta ma ngai ngai kiria arekagiriria thiini wa miturire itu ni fifa ta SYMO ndwabatara gukorwo na mbeca fifa tu inyika fifa ngai fifa ya ngai ingikugwira SYMO ndurafata kwiko ndurafata gutinda ukiingira ni undu wa mbeca ciaku no wina fifa ugukora ni kuri na mirango waingira ni kuri na mirango etari yaingirwo kwanyu no ni wameingira ni tondu wina fifa ya ngai na nigetha witikie kiria kiari na Joseph ni fifa ya ngai aingirire kuri andu matari makira agithamaka kundu kuri andu matathamakite tondu fifa ya ngai ari thiini wake koguo ni turabatara maguta ma ngai na ria maguta ma ngai ma fifa moka ni kuri kundu turitwikania undu ucio ngiri ni grace okay maguta ni marehaga utugi wa ngai okay na tuigire utugi ni indo tekwagirwo ni kuheo no ni waheo ukaheo ndukwagirwo ni kuheo platform ino ukaheo hujie ndukwagirwo ni kuneo ngari iria ukanengerwo tu ni tondu wina maguta ma ngai no riria wathukia maguta ma ngai fifa ni yakweherera grace ya ngai ni yakweherera na kwi andu mathukirie maguta ma ngai andu metagwa Samson fifa ya ngai kumanagia na hau ikimeherera kwi andu mathukirie maguta ma ngai utonga wa ngai kumanagia na hau ukimeherera na kiro afatara tu no ngwataniro yaku na ngai no ngikona ngwataniro yaku na ngai maundu maya twarikanira haha maya twathoma haha fifa na magucira matunda na grace na fifa maundu macio mothe ri ni megugucokerera ta thomera thaburi 105:31 thaburi 105:31 ona abilia na 78 Psalms 78:45 Psalm 78:45 thaburi 78 na ithano Psalm 78:45 45 haya ega ugatiriri
akibatumira mirumbe mingi yangi ikimaria ona ciura iria cia manangire irio cia migunda yao aciheire itono akimitumira ki mirumbe mingi yangi ikimaria no ungithoma ungirora wega ri ngindiriaga mundu ni kumbirira yumbagirira na torogu amatumeire nginya ciura cia migunda na kindu kia mbere no nginya wambe umenye ciura cikaraga mai-ini niguo ciura cikaraga cituragia inegene thiini wa ituraga inegenaga na ciura gituraga kirugarugaga ni roho wa mihaka ugakoraga muro ithe witu uturaga rugarugaga haha uturaga rugarugaga na ngiri igiri uturaga rugarugaga he handu utakiraga ni ugeragia no ndukiraga tondu hindi ria twaga gutungata Ngai hindi ria twakona roho wangi ukoraga ni kuri na mihaka niguo tutari twakinya ni wendaga gukinya handu hana no ndukinyaga ni tondu thiini wa muturire waku ni kuri na roho wa ciura wa kere ni tugire no roho wa inegene ndu turaga kinegenaga wa gatatu ni irima gituraga kundu heho-ini na kwi maroho ta maya ona thiini wa miturire itu mendaga tuture heho-ini matiendaga maundu maitu magie na urugari matiendaga tukenerere miturire itu mendaga hindi ciothe tuture heho-ini na mendaga hindi ciothe tuture na inegene na mendaga hindi ciothe tuture turangarangaga turugarugaga handu hamwe na nikio tukire haha nigetha tukomenyithie ni kuri maroho maya makiura na tungitikieni na ndoka ta Musa haha nigetha ngoingatire maroho maya mangi maroho maya maciura na twitikie Ngai gutiri ona ngi ona emwe igutigara thiini wa muturo waku na hende Ngai arigire Israeli atiri ni ngwikira gataga ngurani gatagati-ini ka andu Israeli na andu a Misiri na akiuga andu a Israeli matigakugirwo ni ngui niki tondu akohe andu maguru ni gukorwo mena mihaka ni andu a Israeli ni kuri maundu matagiru ni gutuhinyiriria ni tondu ithue turi amwamuro wa Ngai ithue turi muthamaki ithue turi ciana cia thamaki koguo ni kuri maundu matari maitu na riria twakomire riria twarigirwo ri nikio Saitani oire maundu maria mahinyagiriria andu aria matari ma Ngai ugakora maundu macio ri nimo maratuhinyiriria no tungimenya maundu macio umuthi SYMO na mwiroreri witu matingituhinyiriria ringi tondu ithue ni ithue ciana cia thamaki na nikio toka kuga roho ucio wa guturonegenaga no ikwi andu SYMO no muthi uguo ndari undu ekirwo niguo aturaga ndegenaga kiundu kimunyitaga chainegene arenda kunegena ringi ona ni kindu tuge na ni kindu gitirwo hau njataga cuba gaka ahota kunegena ithaa rimwe na kume nginya bara tondu kwina roho wa kiura na kwina roho wangi thiini wa muturire wake na nikio tukire kuga toka kuingata maundu macio thiini wa iretwa ria Jesu ni guthomera Psalms 105 105 okay that did okay Psalms 105 that one Eroga atiriri aririe gugiuka mirumbe yangi na rwagi rukiura bururi wao wothe akigarura mbura yao igituika ya mbembe na heni ikihenuka bururi-ini wao wothe tacokera ringi aririe gugiuka mirumbe yangi na rwagi rukiura bururi wothe akigarura mbura yao igituika ya mbembe Ngai aririe gugiuka murumbe wangi niguo na akigarura tondu hindi ria Ngai ne turioka gucuthiriria haha ri mahura 10 maria Ngai ahurire namo Misiri niguo na ihura rimwe ri riari riri riangi ihura ria keri ri riari riri ria ciura tondu hindi ria ithue twaga gwathikira Ngai ni kuri ihura Ngai arekagiriria thiini wa muturire itu na Saitani ri ni kuri mahura ta maya ahuraga miturire itu riria amenya ithue ni twaga gwathikira Ngai witu na ndiraria na andu aingi umuthi uguo ihura riria menario ni ihura riri riangi niguo ni ihura ria kuregwo ni wathire Amerika ni urutaga wira niguo no ukoraga kuria guothe wathii kuria wira ni waregeka tondu ni kuri na ihura rituraga rikumite thutha ni kuri na ihura riri riangi ni kuri na ihura ria ciura niguo na ungimenya
umuthi uguo no hote gwitigithukania na ihura riu riangi okay riu ngwenda guthomera riri thiini wa Isaia ndenda tucuthirie uhoro wa dudu roho wa dudu okay na tugire roho wa dudu ni roho wa masakaya okay ugakoraga thiini wa family muturaga musakayaga muturaga na maithori niguo ukarigagwo ni kigithia na mbere saitani no akuhure na roho wa dudu na ngaire no arekererie roho wa dudu thiini wa muture waku no ngimenya ri maroho maya ma dudu ri no hote kuregana namo no kore thiini wa muture waku ri maroho maya ri matigo kuhinyiriria no ungiaga kwimenya SYMO ugukora maroho maya ma dudu maturaga makuhinyagiriria ta thomera thiini wa Isaia 34:13 Isaia 34:13 13 Meigua nĩ kamerera nyũmba ciakuo cia uthamaki iria njirigire thabaina mitare imere ciĩgitĩro-inĩ ciakuo cia hinya gũgatuĩka ũtũũro wa mbwe na ciikaro cia ndundu nyamũ cia werũ-inĩ nĩ igacemania na hiti na cio mbũri cia gĩthaka nĩ ikamananĩria tacokera hau rĩngĩ SYMO tanjokera hanini Mĩigua nĩ kamerera nyũmba ciakuo cia uthamaki iria njirigire thabaina mitare imere ciĩgitĩro-inĩ ciakuo cia hinya koguo nĩ kũrĩ nyũmba njirigire niguo na kiugo kia Ngai kiugaga ithuĩ twĩ itũũra rĩrĩa rĩirigĩirwo nĩ Ngai na Ngai akĩaria haha rĩ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Isaia rĩ akaiga atĩrĩ mĩigua rĩ nĩ kamerera nyũmba-inĩ na ndĩraria na andũ SYMO nĩ tũrĩũka kwaria haha ũhoro wa roho wa mĩigua roho wa mĩigua nĩ maũndũ marĩa ũkoraga thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku maũndũ ma gũgũthecanga maũndũ ma gũgũturia na nyũmba nyingĩ tũrarĩria cia thamaki andũ nyũmba nyingĩ tũrarĩria cia andũ a Ngai ũrakora nĩ roho wa mĩigua ũrauma ruo-inĩ rũrũ ũgathiĩ ruo rũi rũngĩ ũkauma ruo rwa ciana nĩ inyuire bangi ciana nĩ ithire maũndũ-inĩ matagĩrĩire nĩ tondũ nĩ kũrĩ roho wa mĩigua kũndũ kũirigĩire na nĩ kũirigĩire nĩ Ngai no gakora nĩ kũrĩ mĩigua yamerire kuo na toro ũguo araiga atĩrĩ nacio ndundu rĩ nĩ igaka kuo ũmũthĩ family nyingĩ tũrarĩria ciakĩte ndundu family itũraga na macakaya family SYMO itũraga na maithori ona gũkĩrĩ mũndũ rĩngĩ ũratwĩrorera aroria atĩrĩrĩ ika pastor kare ni urariria asa tiwe ndirariria ni kiugo kia Ngai kirenda tumenyithio guo tondu oko hekindu twarigu ni kurega nakio ni roho wa mĩigua ni roho wa ndudu thiini wa miturire itu na nikio ngwirie ona saitani ni muhuthagira ndudu muno amenya Ngai kiria kiaregeka ni Ngai akioega mwena uyu ungi akambiria gukihuthira rire we waremera Ngai asa ona indo ciothe indo ici ni iria cimugiro okay indo icio ciothe iria cimugiro niguo necio saitani oyaga akambiria gutuhura nacio no muthe ndiraria na andu thiini wa miturire ao ri ihurite ndundu na tuka kuingata ndundu icio cikaraga ihiko-ini ona kwaikoraga nginya ihiko-ini citu SYMO kwina ndundu ati mutumia ucio ndangikinya atahuritwo niguo andu na ni moikaine ati igambu ni kwa nyina wa ng'ania ebu oigua ni kwa nyina wa cege niguo tondu saitani ni ekirire roho wa ndundu gwake okay aturaga hindi ciothe na maithori aturaga na gikuo ndundu ni irehaga gikuo thiini wa miturire itu ugakora ni mageragia nginya maundu no tondu kwina roho wa ndundu ugakora maundu mao mothe gutire maundu ona mamwe marathi wega tondu saitani ni arehire ndundu thiini wa miturire na nikio tukire haha nigetha twaririe ndundu iria ciothe ciana ikara kihiko-ini ndundu icio cikaraga mawira-ini ma andu a Ngai ndundu icio cikaraga ciana citu tuka gucingata thiini wa ritwa ria Jesu na tutangathe ati gwitu nyumba-ini citu ni Ngai uguikara na tutangathe thiini wa nyumba-ini citu ni roho mutheru wa Ngai uguikara no ti ndundu Isaia 43:20 Isaia 43:20 Isaia 43:20 nyamũ cia gĩthaka ta mbwe na ndundu
nĩ ciheaga gĩtĩo ndũ nyamũ cia gĩthaka ta mbwe na ndundu nĩ ciheaga gĩtĩo tondũ niĩ heanaga maĩ werũ-inĩ ona rũng'ũrĩ-inĩ ngatũma kũgĩe na tũrũĩ twa kũnyuagwo nĩ andũ akwa andũ arĩa niĩ thũrĩte nĩ andũ akwa andũ arĩa niĩ thurĩte andũ arĩa niĩ thurĩte ti arĩa thũrĩte ũyũ nakĩo andũ arĩa niĩ thurĩte andũ arĩa ndeyũmbĩire nĩguo mahunjagie ũhoro wa ũgoci wakwa no rĩrĩ we Jakubu ndũrĩ wangaĩra nawe Isiraeli rĩ nĩ kũnogio ũnogetio nĩ niĩ inyuĩ mũtindeheire ng'ondu cia maruta ma njino kana mũkandeithia na magongona manyu nĩ Ngai ũraera Isiraeli ũguo niĩ agĩkorwo nyamũ ici ndundu icio ciothe ona cinjũru ũguo niĩ nĩ ndũmaga kũgĩe na ũgĩ na tũrũĩ na ngacihe maĩ no andũ akwa rĩ matithurĩte niĩ kana makandutĩra magongona tondũ okorwo he kĩndũ Ngai arakaragio nĩkĩo Simon njugire haha nĩ hĩndĩ ĩrĩa twarega kũmwambararia nĩ hĩndĩ ĩrĩa twaga kũmũhe gĩtĩo nĩ hĩndĩ ĩrĩa twaga kũmũnengere mĩtũrĩre itũ na ngoro citũ acitongorie na ithu tũngĩcokerera Ngai haha nĩ kũrĩ na maũndũ SYMO Ngai angĩeheria thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ hĩndĩ ĩrĩa tũngĩtungatĩra Ngai nĩ kũrĩ na ndundu angĩcietha tu na ngi eherai thĩinĩ wa biacara ĩno eherai thĩinĩ wa family-inĩ ĩno rĩrĩa tũngĩtĩkĩra kũrutĩra Ngai magongona ma ngoro citũ nĩ kũrĩ maũndũ tu mangĩthira hau o hĩndĩ tũngĩtĩkĩra no rĩrĩa tũngĩrega gwĩka ũguo nĩ kũrĩ ndundu cingĩtũra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ tũrĩ tũrũĩ tũngĩhũa na ndĩraria tũrũĩ tũingĩ twa andũ aingĩ tũkoretwo tũhũĩte nĩ tondũ nĩ maregire gũtungatĩra Ngai tũrũĩ twa andũ aingĩ SYMO tũkoretwo tũhũĩte nĩ tondũ nĩ maregire kũnengere Ngai mĩtũrĩre yao na kumanagia na hau Ngai agĩtũma karũĩ ka biacara kahoe Ngai agĩtũma karũĩ ga kĩhiko kahoe Ngai agĩtũma karũĩ ona kambionere ya mbeca kahũa nĩ tondũ nĩ waregire gũtungatĩra Ngai no ũngĩcoka kwa Ngai nĩ tũrĩ tũrũĩ ũgũkora tũrũĩ tũu nĩ twambĩrĩria ningĩ kũruta maĩ nĩ tũrĩ twambĩrĩria gũthiĩ na mbere na kũruta maĩ SYMO tareke ngwĩre nĩ ndakwĩrire haha atĩ niĩ hĩndĩ ndaregete gũtungatĩra Ngai niĩ ndirĩ ndagũtuĩka pastor nĩguo na kuga atĩ ndũkwenda gũtuĩka pastor nĩwe nĩguo no Ngai nake rĩ kĩoneki gĩake nĩ ũkahunjĩria andũ ake moke no tuĩke pastor no gatũma andũ aingĩ moke ũthamaki-inĩ ũyũ wake na reke ngwĩre ngĩrĩkia haha nĩ ndũĩte mbara nditũ mũno nĩguo ona gũkĩrĩrĩa ndarũire na maroho na njuga gũtirĩ mbara kari mũno ta mbara ya Ngai nĩ mbara ya Ngai SYMO ndũngĩhota gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkũrĩria gũtirĩ na mbara ĩngĩ ndarũire mũno nĩ mbara ya kanitha icio nĩcio mbara iria ndũĩte kari mũno tondũ okorwo kĩndũ Saitani nake aroga nakĩo SYMO nĩ kanitha tondũ nĩ amenya kanitha ĩno nĩ gũgoka mũndũ hana ũũ na mũndũ nĩ agateithĩkĩra kũu Saitani kĩndũ kĩrĩa ekaga rĩ ona no arehe maroho maya ma ndundu nginya thĩinĩ wa kanitha ũkorwo wĩ mũhunjia ũtũraga ũcakayaga ũtũraga na ruo ũtũraga na maithori nĩ tondũ wa wĩra ũcio wa Ngai na ti kuga atĩ Ngai nĩ aramenya SYMO nĩ ndakwĩrire niĩ kuma ndaciarirwo nĩguo niĩ ndirĩ ndakoma thibitarĩ na ndĩrokire gũkoma thibitarĩ nĩ kanitha niĩ ndirĩ ndakoma thibitarĩ na kĩrĩa gĩatũmire ngakoma thibitarĩ nĩ kanitha tondũ nĩ kũrĩ nginya ndundu ciũkaga kanitha-inĩ nĩguo na niĩ ndakũrire nĩ ndaikara mũno tũtarĩ kĩwanja gĩa kanitha na rĩrĩa ndonire kĩwanja gĩa kanitha kũgũra twagũra kanitha kĩwanja gĩa kanitha kumanagia na hau Saitani ndetĩkirie tondũ twagũra kanitha tondũ nĩ twaingatagwo kũrĩa nĩ twahingĩirwo kĩoro twagũraga kanitha twagũra kĩwanja gĩa kanitha nĩgetha tũthiĩ tũgake twehere harĩa twauma no twathiĩ twagũra rĩ kũrĩ harĩ niĩ gũka gũita matirio nĩguo cia gwaka atĩ nĩ gwaka ndĩraka kwaumĩrire ikundi ta icio ithatũ ikiuga kĩwanja kĩu nĩ kĩao nĩguo reke niĩ ndĩrarũgama ndenyinga ndũrĩra cirika mbeca ciao
niguo ati kanitha umere ati kiwanja gitwikire ni kiene he ngari yakwa ngiuma ndambire kuhurwo ngari na mahiga bara yari ndito muno tondu nginya ndi barabara igigwa ngari mahiga hurirwo na mahiga na ni kuinuka ndiainuka ndathi ku report kwa DCI ngiro kiroko turekanira hau tukiro mundu atware maratathi make makonania kiwanja ni giake kyo ndaiga horo ha tundu twatwara maratathi mau ni ndatwarite title niguo na ya matwara certificate ici cia muradi obviously we no wahotana woe ni roho wa ndudu ndona hotana gugituika nie tucoke nginya mande no ndathiire ndakorire aya mauma na certificate nio maheo marwa magwaka na moka kiwanja-ini na ni kiwanja kiria ningi ndirarihire ni gia kanitha ni ndaiguire ta ngogwa ngimera umai riu na kavaru monjuragira haha riu tondu ndigua riu ni roho wa ndudu biu ndirarira nginya maithori hingo nginya ngari yakwa ndicicio na gutiri mundu uroka kundeithia na ni hari bara ingi ngai arekaga SYMO urwe winyika nigetha ngai kurute kwirugamia na maguru maku ndirira sirika ndingira mutumia wakwa tondu ndamuraga ngoro andu aya marakoretwo mane mbeca ciao na makanjehokanĩte ta pastor wao niguo nĩngũmagũrĩra kawanja ndacoka rĩngĩ ndathiĩ mbeca ciao ndĩmere atĩ nĩ matunywo rĩu koguo nĩ ngire na maũndũ macio mothe twameririo kai rĩu othe wameririe atĩa ndameririe rĩu kaba rĩu niĩ ngũkwĩra haha na indo ici cia ngai tondũ rĩu niĩ ndona ũmenye kĩndũ kĩa mbere wona kanitha gĩthira na kĩndũ kĩa mbere rĩ mbeca ici citiarĩ mbeca nini ciarĩ mbeca nyingĩ o makĩria ma milioni igire na nuthu kai riu ni bio tangihota gucokia na ni bio tangihota gucokia ni ndarĩrĩire ngai ngira mwathani ngai ngira nginya andu tu maroka ngarumo irumi ngarumo pastor wanako okire gutunya andu kai riu ni ngageria kumera atiriri ni kuna ndiramenya kiwanja giki kina macira ri ndingika atia ingiragurire nduri wona kindu kiuru na wenyika riu marenda weherere ta kuiguithia andu 200 na hingo ni moka ndoka na karagita ndoka kwenja ri mokire na handiko magiuka na handiko moka guita o kiwanja kiria ngunurire ndakunura hwaini mokire ninge na handiko magiuka magitira handiko yaho guku kwenjete guku nyenjire moka na thigari ni thigari cia njira njehere ati ndore maratathi makwa kuu no thutha wa maundu macio mothe ni ndonire ngai niguo na ndaikara niguo ndamenyirwo ngiuria ngai mwathani riu gwika atia riu andu aya kanitha ngumera atia umenye ndurira andu kanitha niguo ngwira andu tondu no munanga ngoro na andu aingi nginya kanitha no ithire ni ma gatirifo-ini kau maiguite muhunjia tondu kwe andu maigaga muhunjia ni deal no ni deal maracorete na aria ndathi kwira andu aria mangendeithiriria makanjira njokerio mbeca na mutumia uria wanyendeirie ni acokete igo gatibu kau ngamona na ngari njeru koguo ngamenya already mbeca ciakwa itingicoka ni aragurire ngari na mbeca cia kanitha koguo ni ndamenyaga ndambiria kurira na mbeca na gucokerio mbeca kiwanja gia kanitha nikiorira niguo ngira ngai mwathani njehererie roho wa ndudu na rikorwo ngai no njehererie roho wa ndudu na rikorwo mwathani no wionani ni thutha wa wiki 2 ndatete kilo 12 ona ndi ndari kaba ni SYMO ndari mutungu kiro ndatete kilo 12 tondu kindu kembe ndongiria uturaga njira macira niguo ndagoire ndi buruburu ndagwireire haria buruburu gwituika ni ndarwara tondu ndambirie mwiri wakwa o ndambire getibuko ndathi gwikira nguo yakwa ngakora nguo ciakwa ciothe gutira njigana ni roho cio wa ndundu ngakora gutire nguo yakwa njigana niguo twina bishop murata wakwa ndeire gwitwo kihoro akenjera wi murwaru niguo nigura gutwa thibitari kimwasa no guthie thibitari kwa bahati njuru ngigwa tukiinuka na ngirigwo ngitwarwo thibitari na kuu ngigithie ngigikoma no ngiuma thibitari nderaga ngai no ni nderete andu acio ni agiko kiwanja giki gugutuika tigia ngai ndikahunjia ngai ringi ucio ni ndatuite
ngai wetikira ndunyu mbeca ici riu hari guire mbere ya nduku guire ndaguire stage kamuka wake hau o uma buruburu hau nigetha njuke stage tonda pakete ngari yakwa hau na ndingiatwarire ngari hau niho ndaguire riu no cino andwarire thibitari akenjira tuthie gutware thibitari yakimenya na ngithie ngithondekwo ni ma stress maria wina mamara ni pressure kindu kia mbere ndiriaga niguo kindu kia mbere nduraga ndiraga maithori na ngai ndacokire kuona ngai ne ndakomire thibitari ria mbere riakwa kuma guciarwo na ngai agikindeithia na ningi akwirire thibitari nekio ndiga ndungikua ngai atendete ndathi thibitari ndagitari menyaga uria ekire confusion cia saitani ndekiretwo mai mwena omwe na ngekirwo dawa no dawa yari igire na mathaa 8 igire dot to dot kadoti kanini no kwa bahati njuru ri dawa yahinguriire o rimwe ikiingira na kindu 10 minutes ni ndambire kuigua ngikua uria mundu ahehaga kiugwe ndoka ngandite ndoka kiundu kiroka kiambatite kiugiroka kiambatite dawa ile nekirire niguo ndeciri ndarora uguo ngina hata nitagukua ndirakua ngina no gukua ndirakua ngira tondu ure ndoka ngandite niguo ndarutanirie hare ngihinya ngere yari hau magiuka moka marora nĩ mũndũ ũrakua umenyaga ngiona ndagĩtarĩ kũu itengerete na kũu thĩ thiũgĩre kĩ ndamona no ihenya rĩu ndigĩirio o maitho no nĩ ndona ũrĩa mareka no nĩ ndĩraigua no ndingĩhota kwaria thiũgĩre kĩ na magĩgĩũka ngĩgĩthondekwo gwa kĩroko rĩ ngiuga ndigũthondekwo rĩngĩ na ngĩthama ngiuga thamio ndagĩtarĩ ũyũ nĩ mokire makĩnjarĩria mũno magikinjira nĩ confusion ya saitani nĩ kwĩra andũ nginya rĩngĩ maratwĩrorera rĩngĩ tũhoyagĩra arwaru na tũtihoyagĩra ndagĩtarĩ nĩ wega ona SYMO nawe ona andũ arĩa maratũthikĩrĩria haha hoyagĩrai ndagĩtarĩ onake saitani no amũingĩrĩra confusion ta kau na kumanagia na hau rĩ ũkore kumanagia na hau rĩ maũndũ maku rĩ nĩ mathiĩ ũrĩa matekwagĩrĩire na ti kwenda nĩ saitani no ngiuma thibitarĩ ndaikara rĩ SYMO rĩ ndonire ngai na maitho ndete mwĩhoko na ngaigua atĩ nĩndakinya mũico ndaiguire ndahũrĩrwo thimũ ngĩrwo thiĩ buruburu na ngĩrwo atĩ DCI nĩrekire uchunguzi wa kutosha nĩrona kĩwanja nĩ gĩa kanitha rĩu ngĩra ngai na ngĩmũgoca na roho ũcio wa ndundu-rĩ ũkĩhotwo rĩngĩ tweherie na mũndũ rĩngĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wake atũraga harĩraga rĩngĩ ona ena mecira rĩngĩ andũ maratwĩrorera rĩngĩ nĩ bamĩrĩ nĩ aingĩrire inegene niĩ ndoka kũmwĩra atĩ ngai ũrĩa wahotanĩire nginya kũrĩ macira macio ona andũ mang'ambĩrĩire ũguo ona andũ manumĩte ũguo ngai agĩkiria tũnua tũu na niĩ ndoka kwarĩria mĩtũrĩre yanyu atĩ ngai wakwa aromũkirĩria ngi icio ngai wakwa arokĩria ciũra icio ngai wakwa arokiria ndundu icio cianarahũka thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu andũ arĩa mwĩna macira mũratwĩrorera ndoka kũmwĩra nĩ kũrĩ ngai ũrĩa wa kĩhoto na ngai arobuata kĩhoto kĩanyu na kĩrĩa gĩ kĩanyu ndakagũtangatha gĩtikũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ amen wow we ngwĩrire ũkaga na ũrutani mwerũ mũthenya na kĩhunjio ta gĩkĩ rĩ ona ndigwĩticiria he ũndũ ũngĩ ndĩrabatara kuongerera kana gũtĩtĩrithia ũndũ ũngĩ ndaigua niĩ reke njikare hau ndikĩrie ũndũ ũcio na ngwĩciria rĩu no ũndũ ũrĩa wĩka Pastor Sam no kũmahe namba ya thimũ kũmahoera kũmerĩra kanitha-inĩ tũrĩkĩrie hau itakuongerera ũndũ ũngĩ nĩguo ke tũhoe amen mwathani nĩ twagũtĩĩa ithe wa mwathani witũ Jesũ wega tũrũme gatheru ka ũthingu we ngai ũtũmaga tũtinde ũgatũma tũrare nĩ twagũtĩĩa mũno ngai nĩ thengio ngai nĩ tondũ andũ maratwĩrorera rĩngĩ mwathani maumĩtwo thutha nĩ maroho ma ndundu arĩa angĩ mũthamaki nĩ maroho ma kĩrĩro angĩ nĩ maroho ma inegene angĩ nĩ mĩhaka mũthamaki matakĩraga rĩu kũhĩtũkĩra hinya waku nĩ tũingata ndundu icio ciũra icio mwathani cianakorwo thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao o ta ũrĩa ngai werire Musa mũthamaki arĩrie ciũra icio
na gukiaga ngi ona emwe egutigara oguo niguo twatangatha aria muthamaki mauma na mathire aria muthamaki maremetwo ni kuriha nyumba aria Ngai maturaga na rejection ni twaingata rejection icio thiini wa ritwa ria Jesu ni twohora miturire yao ni twohora family ciao Ngai ni twohora ihiko ciao na kuma ndagika ino muthamaki we Ngai wanandoraniria we muthamaki wanakorwo hamwe nani ndatangatha guoko gwaku ni ndaria hinya waku thiini wa miturire yao thiini wa ritwa ria Jesu aria mena macira magotini aria muthamaki kihoto kiao kiagite we Ngai wa kihoto amberia kurihiria kihoto kiao oguo niguo muthamaki twakuhoya thiini wa ritwa ria Jesu rimarababo zeterembo yanda ni twakanja kiria gothe shaitani na ndika thiini wa miturire aria mekwandikirwo gukua ni twaregana na gukua kou aria megwandikirwo guthina ni twatheria guthina kou na twatangatha gutherema gwaku thiini wa ritwa ria Jesu ni twakwenda Ngai ni tondu oguo urakura family citu ni twakwenda muthamaki ni tondu oguo urakura mawira ma moko maitu ni thengiu ni tondu wa gwitikira kweheria ngi ni thengiu Ngai ni tondu ona wa gwitikira kweheria ciura icio cienda korwo thiini wa miturire itu ni thengiu Ngai ni tondu wa gukiria ndundu icio muthamaki cienda korwo thiini wa miturire itu ni twakwenda Ngai ni twagutia tugithii na mbere muthamaki ni ndarathima TV ino ya SYMO ni twarie FIFA yaku na twarie maguta maku muthamaki megutura igurigie TV ino thiini wa ritwa ria Jesu ni thengiu Ngai ni tondu wa ndungata ciaku iria wamurite na mana roho aria muthamaki mekunyihanyihiirwo muthamaki ni twameteria mahinya meru muthamaki ni twameteria maguta meru thiini wa ritwa ria Jesu ni twakwenda Ngai ni twagutia ni tondu oguo atuhitha hwaini wa muthenya wa muthe twatangatha ciana citu miturire itu family citu andu aitu Ngai matikume cicio-ini ciaraguri ni twamaitho hitho-ini waku Ngai thii na mbere na gwika maundu mega thii na mbere muthamaki na gututoraniria na gutuhitha wega-ini waku ni wa muruguo Jesu twahoya na twacokia ngatho amen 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 namba yako ya thimu ni 0727 397 608 jokera ringi ni 0727 397 608 ugera uka kanithini gwitu twi haria umite na Kagudo Road twi kwa Maji Police Post gwikoka na njira irigite Ndandora kwa kaideni gaka twi hau hetagwo Mungetho twi hau horo-ini icio umite na Ndandora ukuringa ukumia stage ya Toto uringereri woka hau mbere hena thukuru etagwo Kenyago Secondary School no uke hau mbere na ni ukona mbica ciako hau na ni tukoya hamwe muthenya wa Thursday no ke deliverance ni tukona deliverance services kwambiria thaa 4 nginya thaa 10 muthenya wa Sunday uyo tari kanitha agikoo nduri kanitha no ke gwitu no tuthome hamwe na nikwenda gutangatha haha na gutheria ithu twititagia kigongona na nikwenda kwira mundu ratwirorera haha gutire mbeca ingithukangia kigongona gutire na ndukanahenio ni mundu gutire mbeca ingithukangia kigongona koguo ukakwa Ngai uguo ona utari kindu Ngai akuohore rathimwo muno shalom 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 amen Ngai akurathime muno Pastor Sam ona mwiroreri Ngai akurathime muno no gena ihinda riega bye na ndina kindu kiega muno riu ndirenda gugwitira ndina nyumba ndinayo nyumba yakitwo wega muno nyumba radio na nyumba ino i handu hetagwo Matangi andu aria moi Matangi wikimbo he barabara ingiraga kundu gwitagwo Matangi kundu gwitagwo Murerasta na haria nyumba ino iri no uhuthire njira maita meri no uhuthire njira ingi ya bypass handu hetagwo Karuguru barabara ya kuingira Karuguru na we haria Matangi ni kilomita 3 kuma Matangi junction it is just 3 kilometers na kuma bypass ni 2.5 kilometers kilomita 2.5 kuma Ruiru bypass ndakwira no uhuthire njira icio cieri na nyumba ino i handu hega muno tondu handu haria iri toguo urona ni kundu gukurite ni kundu gwakitwo nyumba cia bata muno gwiciria ni urona video iyo ni kundu gwake pio andu ni makite ku na ikia kiaini gia 40 by 80 na tondu rakiona ni urona ina janene na njeo ni urona ina itagire hau ria mai nona kanyumba gakitwo wega we gwiciria ni urona uguo ndurakiona mbica cia kanyumba kau ni kanyumba gakitwo wega na kwina mai nginya makanju ni wikirirwo mai na wakingira nyumba thiini ni urakiona haha hena ga corridor kega muno kana gabaranda handu ngihurukaga ho waingira sitting room ni ndurakiona ni nene very spacious na ni ikitwo finishing njega muno turagitwo wega hau uguo kitchen ni rona uria njega
ni kitchen very big, that's a very big kitchen. Ndirona ina cioro igiri na bedrooms no akiona uria ciakitwo wega kou ni very spacious. Bedroom igiganira tamarire meri aikorwo wina family yaku na ciana ciaku ni handu ungithie no horere wega muno. Ayo ni mwena wa thutha kiu ni kioro kia nja wona hau na ina itangi ringi riakitwo ku iguru na no akiona nja uria kuhana ni kundu guthaka muno kwina security lights thitima cirio hau uguo neighbors no akiona mari okuo ni handu hakitwo wega muno na broti kana nyumba ino ni ndakwira AK-ini gia 40/80 na ni ndagikwira no kilomita 3 kuma junction ini ya Matangi kana kilomita 2.5 kuma bypass ugere farere ya Karuguru andu aria moe bypass na ndakwira handu hetagwo Murera Star. It's a 3 bedroom in a bedroom 3 jega very spacious in a living room. Kitchen no akiona uria inene ni kitchen inene na cioro ni separate na ina ginya kioro kia nja no ona ina bathroom no akiona ina itangi ria 3000 na no akiona ina matangi meri thitima cirio hau nja na no akiona ginya ni wikirirwo security light hau na mai kwina mai makajo na mai macio wa akiona maitangi riu ria gukigura. Plot ino kana mugondo yo kana nyumba ino ina title na ni radio no renderio bei njega muno kuringana na uria urakiona hau hakitwo na ni nyumba yakitwo wega na ekarika na nini ni ndirakwenderia nyumba ino ndina authority kuma kwi mwene na ina ready title deed na nyumba ino irendio ciringi 5,200,000 na 200,000 ciringi 5,200,000 na 200,000 that is 5.2M. na ungikorwo we interested no hurire thimu na 0724333313 na nie wakihurira thimu ni guku connect na mwene ugithi wone nyumba na mukiarie no kigire na handu haku ndore mwe diaspora ringi ni juni mukoragwo na hasu nene muno ya gwaka miako guku na ungikiona kanyumba taka karikite ni kega na no wakigwa ni urenderio wega actually mundu uri uramiendia aranjirire renda au acokia cost yake ya gwaka na yake na ni ukiu mundu akiendagia kindu kuringana na thina wake. So ukorwo we interested no hurire thimu na namba yo ndakuhe. Thank you.